tarĩtwo gũcoka mĩgũnda kũrĩma kana mũgũnda kũrĩma rĩrĩa mbura yambĩtie kura icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arũgamĩrĩri a SACCO ya Amika hĩndĩ ya mũcemanio wao wa mwaka, makiuga atĩ nĩ marĩire mĩtaratara ya kũnyitĩrĩra arĩmi a iria, kahũa na macani. CC wa maũndũ ma Iganda Murang'a augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhũra arĩmi njeki, akĩũria arĩmi kũnyitana ikundi nĩguo makahota kuona thoko njega na ũhũthũ. Gũkũra na kĩwango kĩa 13 harĩ igana. Revenue itũ nĩ ĩrakinyire birioni 1 for kahinda ka mbere kuma rĩrĩa yambĩrĩirio 1997. Nĩ tũronire ningĩ irio cia kĩmera kĩrĩa kĩrarĩ kuo cioma na tũragĩa na crop failure. Nĩ tũrakĩona mwaka no wage gũkorwo kĩrĩ mwega mũno, no o tũngĩrutanĩra o mũndũ harĩa agĩrĩirwo, na ithuĩ as a bank we are going to do everything possible kana ũrĩa wothe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka nĩguo tũhote gũteithĩrĩria andũ arĩa members aitũ. Subsidy nĩ kuga angorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi endi indo ciake, tugakorwo twĩna mũbango through cooperative societies, tukamuongerera mbeca cigana ũna. Angorwo nĩ akama iria harĩ every liter tukongerera. Angorwo nĩ ta ihinda rĩrĩa rĩa maembe, nĩ tukoretwo arĩmi Murang'a maembe mao makĩũrĩra mũgũnda, na rĩmwe arĩa moka kumagũrĩra makamagũrĩra na mbeca nini mũno. Rĩngĩ wakora rĩngĩ kilo ĩmwe ya maembe maragũrĩrwo ta ciringi 5. No through mũbango wa subsidy ĩrĩa twahotire kũnyitanĩra na county assembly, nĩ tũrahotire kũ make sure arĩmi aitũ nĩ maragũrĩrwo maembe macio na ciringi 10.